TV. Muthenya mwega wa kiumia, muthenya wa Kiririmbi. Hi no kayo muthe ni muthenya nginya wina kuhaisia sukari. Muthe sukari we iguru muno. Ni tuko tukiareria maundu macio kaida gatari kuraya. Na no tugwiko tugiteretanga maundu megi uteti. Tutirigite muno gucira maundu megi uteti thini wa Kiririmbi. No muthe anga no muhaka tugiko tugicira cira ucio. Turania maundu meri matatu guikarite atia. Andu mari guku agimenjira ni maroka Nairobi no kura kuraura na ni megukora magitwira kuria macererwo na Kenya bemenyithani aria turi na guku Beatrice Arachi speaker wa Nairobi kuhana atia ndie na uru no kavuraga gicucu hana kuu nja no ni ngwenda kugeithia andu aitu muriega hwaini wo muthi na Ngai ni mwega hindi ciothe umuthi twatinda Holy Trinity Catholic Church ni twagitwika atumia acwa twina nyokavi Priscilla wa kuria Nyeri nituthia kanitha umwe wa Catholic na nitwacokeria Ngai ngatho ni ati ni gutuhe kamweke nigetha tukaririkanaga turi o andu na no muhaka ukamenyaga uri o mundu ri kwi hindi wenda Jehova oke akugitere ndona nginya wina kahua ni tuko tukiaria kahua ka embrace twacoka twathie kundu kungi embrace koguo ni ugutuona twina ngueno ndukanje kuga twoka ni undu wa tutinoka ni undu wa Kiririmbi tuma kundu kungi ni undu wa embrace abai kuvana atia abaite ku tiriganite gacuri karibu sana no ni wega muno tondu ona ria tutakoretwe ku Kiririmbi gikoretwo kinyitite mwaki wega muno na ningwenda gucokeria ngatho muno station ya Inoro TV na the entire Royal Media tondu riria mwaretire kindu gigwitwa the Nyamakemas president ni aiguire no ni aiguire ore kanini kega augire na kigo ore andu aria Nyamakema representative maugire mundu wa makirie muno ni mundu egwitwa chairman wa budget Kemani wa Icung'wa aikirie his colleague under the bus ona akiambirie go play victim politics no maundu maria na kiaragire to maundu macio mangĩ no ni wona riu aragie takate thini wa thirikari we mwene takawe aturaga kuria Nyamakema endagia tawa he spoke like he is a Nyamakema himself instead of making proposals kuria andu aire ngitethia inu gitu kirinyaga no kwega thibitari cito itirirambire kuthondeka andu tondu governor ni aregire kwaria na the striking nurses and the medical fraternity no kwibura rebura githuri akiuga we na court order ricio nicio iguthi guthondeka ciana citu nicio we mwenyewe no twira tutie magoti na tutie magoti it comes a time ona katiba ni kaugire ati 159 alternative dispute resolution angi apply alternative dispute resolution ni masoka mathigoti ni ma record maugi atiriri we have spoken ni tuninite this stalemate na ni tuiguanite koguo andu no nyende gutuma mundu agitwa mheshimiwa Elachi tondu ndiramonire theini wa embrace athia mwariria ugi atiriri ogura igua ukienda ku embrace thayo theini wa bururi ukakirinyaga u embrace arwaru aitu sawa mutongori tutirigaine githonga wathanga mukoro-ini kuhana atia mukoro-ini tikuru in fact ila kurali timu ya Tagataga ni racerete ku matongoretio ni uria ni Dr Corruption rewe mwiteretwo riria riri ake rewe unduria but what came out and which was very unfortunate ni ati ona miari ni ri haria handu haretagwo kaheti aria mararirie ri ndeto iria mararirie muno ni cia irumi ata na mheshimiwa ngana raumite kana uku Rift Valley aroka kurumira nginya mama wa county wa kuria Murang'a which was very unfortunate na ngireciria ati mundu ta mutongoria munini wa president ari itura tareuri ni akwa address issues ta iria thitu tukoragwo nacio itura-ini ta ria Nyeri haswa uhoro wa indo ta kahua uhoro wa marihi macani uhoro wa kindu tairia but maundu macio mothe gutire maundu aronire bata wa kwa address indo iria irarĩ cia kwa address ni uhoro wa kuhurana na kiria kuhurana na handshake na aronania na riu ni kuroneka biũ aya ta mena thirikari ingi tigeno ya Uhuru chairman wa budget yari guku gwiciragia ni gukana kiremba to ndamuna kuria Kasarani na ndona aringiritie muno rwimbo kuri uguo karibu sana ni akomikite application ya kiremba ya MC uria uma ku gwetwa Ndaro no akuria gwitu Gikuyu
na nginya mukurino akuria gwitu na acio etagwo Saimo wa Mereuma kou na akurino aingi muno akuria gwitu ninge ni tire mbere guthie kiongano kiu gia kurino ona mwaka ucio ungi na 2017 no twarikuo in fact nginya 2016 ni ndathiete kiongano kiu no amukira ngo muno cia kurino na cia kigoco kurino te hamwe muno kabisa. Haya riu ndenda guthondekera muheshimiwa Sabina wacage handu angikara nigetha nake ndona ni kamurigo kangu araiga thi uguo nigetha oke tuigire ha Kiririmbi no agikaga uguo kuria kuma kurino ni kuhiuhira muno tondu President Uhuru Kenyatta hari tumaundu uganga uguo aterigite kuga tikaingi ugaga na reke nguthakire tumiario tu wambe igwo ria guthire na mbere nginya nigire ti tabuthikire no mothe ne nguga na ndaria na ruga itu na no guthiururuka gwitu na ni ngwira andu mikore no tuthurite tureta siasa matigecirie nie ndikihi kiao matigecirie nie ndikihi na toigua na matikundugamia barabara iria ndithondekeire iria ndirenda gukinya na kuria ndirenda gutwara andu aitu na kuria ndirenda kumakinyia ne mwajigua andu aitu ne mwajigua ati matore guku mathiururukaga meci nie ndiaheirwo kura neo nie ndie ndamacariirie kura inywe ne inywe mwanjikirira haria ndi na ngurugama na kihoto kiu kinya ndikie wira uria mwaheire ne mwaigua andu aitu ne mwajigua andu aitu ne mwajigua andu aitu ne mwajigua giko giki gitige gutinda gikingia guku maki ne twaiguithania nie ndirenda thayo na ngucariria andu aitu thayo kuria guothe nguruta na ndige ati andu aitu miaka ingi 50 eguka gutire mundu gathinagio hari ari akahuraga biashara yake na akarima mugunda wake na ageka maundu maria arenda agathomithia mwana wake agathie thibitari agakora ndawa maundu macio nimo ndina bata namo ne twaiguithania tondu manyonaga ngirite uguo mageciria ne kuga ndoigire ndirenda siasa ne murajigua matigecirie ne kundisha mandishaga maruta kinya kou mathiaga tiga wone ne mwajigua anga ni kwa hiyo hamuno Sabina niguonire hau akaina no kinaga ndiuka ni mugwiciragia ni guguthuka uguo gwathuka ngwiciria ni ndirakoretwo ngiona maundu mane meguka na ni turari na horo wa Murang'a muthenya wa Friday uria ni ndariria andu itu nginya ngita maithori no ni tondu wa andu acio hi Uhuru ekuriba kurio mikoro ya siasa makiuga ni kugiririo njugiririo Murang'a no makiriganio mundu akiugiririo na program live na kwina andu aingi mohoro no nginya ungiakioire clip ya andu aria maraugiriria ngikiugiririo ati ni kurira ndaririre no ndacaire ruriri na ndatuire kwaria na twarikitie ndatindite DMC muthenya mugima kwa ni kuhandwa vandahovaga kwicembeshi niguo nake Waiguru ariki turikia mucemani kuma thaa 5 twakoretwo Murang'a nginyagia thaa 11 gitwa gwikara thi ngiuria tumia kana umuthi ni mugujitikiria njarie tondu ni kwari na tumivango twabangitwo oro kiroko ni twiritwo na tukirohe andu mendaga guka ku disrupt no mokaria makinyiro na nakira matumitwo matakinyite 10 makinya magikora ni kiungano kia tumia gutire no undu meciria toka kuri siasa gutire andu maragia siasa na koguo maikiaga wa gwika uria matumitwo moke meke na ni ndoririe no mukorwo ateinywe no mutumwa andu guku moke majonoririe ria ndirarehe ageni na ngimera mumenye Uhuru ni mwana itu ntwa muciarire muthenya mugima ungethikiriria andu othe maragia twari na ndoi pamokite moka makauga ni twatumwo ni ngeithiriki ni mutongoria wa kiama gitu akalozo mucio kamakauga uguo aramo mwite Wesan makauga ro Mudavadi he kiugo Gladys Wanga wigiria kiuga ithui ni mweni ni ndirari mundu ria muru muno na ndaitiririe nginya speaker mai na ndarumaga nginya Uhuru no rira mutongoria wako anjirire ati tuguthie tunyite Uhuru baru ndi ndacoka na thura ndi ndamukararia kioria atiriri ndorire andu itu atiriri ekai mutamenyaga igana gwariria yakwa niki hihi thui agikuyu tuhanite ati horo wa tanga na kieleweke na gukanira na haro na vitina iroko gwitu
na ngicoka ciugo hau niho ndarikire muno ngiona na no njithike tukambiriria niguo turore kire gitumire mutongoria bururi arakare thiini wa Luka 19:41 tondu na Jesu ni karirio gwa kirora itura ria kiakirira na nie ndita maito wa kaunti ndarora itura ria kuria Murang'a nikuo kwina haro nene na nikuo kwina ngucanio Central Kenya nikuo kwina ngucanio ngirira ngithoma atiriri na unjitigire guthomera haha na riri ria Jesu ahitukaga akuhiriria itura ria Jerusalem akirira ni undu wario akiuga atiriri na ari korwo umuthi ni oi maundu maria marehaga thayu na riri matuko ne magoka riria thu cianyu ikamuhofaniria okay koguo matuko ne mariuka na hii no korwo no tumenye hi Uhuru kiria areka niguo arehere thayu bururi wa Kenya na arehere muno ruriri rwa Gikuyu atirere mheshimiwa Kimonation weshongo tondu nawe umakuori ndiwe kana nonire mieri no imworotete inywe muri abunge tondu guikagia maitho gugakuona haria guikarite mwina ndindi ngona mukihana ta murenda kuruga woguo mure ihenya ona negucinikaga azuri ngukiora thieko wa mbere ndingiora ona ndingiukira ona ingĩkurwo nĩ mathugumo mũtongoria wa bũrũri akeria niĩ ndingĩũkĩra gũthiĩ gũthuguma gũikara o hau nginya arĩkie nĩ gĩtĩo in fact ndakorwo ngĩrorera kanyamũ ndatũmĩrwo nĩ mũndũ wa ngathĩti haha akĩnjũria kana nĩ kama ndamwĩra nĩ mũhahi propaganda o icio ũraigua cikĩrwo cia siasa rĩu tarĩu kau karerwo atĩ ũrĩa ndacokia na ndikĩarĩtie rĩu nĩ hingo ngwaria rĩa mbere kuma nyume hau ndirĩ ũndũ ũngĩ njugĩte one ndũngĩmenya kĩrĩa kĩrakarĩtie president atangĩkwĩra we mwene no ngaga utoĩ ithuothe rĩ no twĩcirĩirie we no wĩcirie nĩ niĩ ndĩmũrakarĩtie niĩ no ndĩcirie nĩ Sabina no ecirie nĩ ũrĩa ũngĩ kana niĩ ndĩcirie nĩ ũrĩa ũngĩ ndũngĩmenya president we atangĩka atĩa atangiuga na nĩauga atĩrĩrĩ mĩkora ĩno na gĩko gĩkĩ mwathurire ndiũĩ mĩkora nĩ ĩrĩkũ ndiemenya gĩko nĩ kĩrĩkũ mũndũ ũrĩa ũngĩkwĩra no tokora rakĩoria ũhoro wa andũ arĩa president no ndĩauga atĩrĩrĩ wenda kũigua ũhoro wa siasa siasa rĩu nĩ ũyũria atĩrĩrĩ nĩa makoretwo makĩhũra siasa na nĩngũkwĩra tondu mũthĩ rũcinĩ nĩ njũririe kĩũria kĩu ndoria rĩrĩa Kalonzo Musyoka athiĩ kwao kũrĩa ikamba-inĩ mena andũ akanu maigana ũna mathiĩ maria ũhoro wa siasa cia 2022 icio ti siasa cia 2022 rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Raila na brigade yake mathiĩ Gĩthumo moria president aikarĩte hau mbere yake atĩ endorse mũndũ 2022 icio ti siasa cia 2022 ndoria rĩrĩa Musalia Mudavadi na mũndũ gwĩtwo Wetangula mũthenya wa ira mararĩ kũndũ ngwĩciria nĩ Kakamega Busia makĩaria ũhoro wa unity ya kabira ĩmwe nĩgetha mone ũmwe wao one gĩtĩ 2022 icio ti siasa cia 2022 hingo nake William Ruto ararĩ kũu mũndũ gwĩtwo ũrĩa arauga mũkũrũ-inĩ harambe ya Kaheti cukuru ũretwo Kaheti High School commission barabara mawĩra marĩa athurĩirwo mena president Kenyatta marute na mũbunge wa kũu na mbunge arĩa mararĩ nao icio nĩ siasa cia 2022 mararĩo ici ingĩ ciothe rĩ ti siasa koguo no wende wĩũria atĩrĩrĩ president Kenyatta akĩaria ũguo rĩ we nĩ arona hihi akona atĩrĩrĩ kũrĩ andũ marenda tũcoke siasa-inĩ cia ũkabira kabira itũ ĩnyitane itongorie neyo tio njĩra ĩrĩa we arenda gũtongoria bũrũri tondũ njĩra ĩrĩa president Kenyatta augire gũtongoria bũrũri ũyũ kuma 2012 and he has been very consistent nĩ njĩra ya gũcokanĩrĩria na kũnyitithania bũrũri atirĩrĩ ndona waiga atĩ hihi no korwo nĩ icũng'wa tu ũtaramenya nĩkĩ kĩrakarĩtie mwecimu icũng'wa no ataramenya kĩrĩ kĩrakarĩtie president na ngwĩciria icũng'wa no twarĩkia Kiririmbi rĩ nĩ ngũgũtũmĩra ga clip kau ũthiĩ ũthikĩrĩrie wega nyuma kuo ndũkũbatara ekũribaga mĩkora na takataka na gĩko andũ megwĩtwa tanga team acio nĩmo mathurĩtwe Kalonzo Musyoka ti mũthure nĩ mũndũ Raila Odinga ti mũthure nĩ mũndũ mũndũ egwĩtwa Halwale ti mathure nĩ mũndũ ona magakorwo mathurĩtwe ona Wetangula agakorwo athurĩtwe president Kenyatta ndangira arateterwo nĩ ũndũ wa mĩgambo ya mũndũ egwĩtwa Wetangula tondũ Wetangula nĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee
president ekurifaga kwi mheshimiwa Icung'wa ekurifaga kwi mheshimiwa Ndindi Nyoro na kiama kiu kianyu kire gituikite defiant na kire gitangigwa president akauga atiriri ni wigirwa kirifa akauga andu aitu ngumutiga mwikure mwari na ngumutiga 50 years ati mundu ni ekuthia arime migunda yake mundu ni ekuthia arute biathara ciake niki augire ogu tondu andu aya maraturaga meraga andu aitu atiriri mungikaga gwikora ni gukathiuna so the president is giving us assurance na mundu arakaritie president ni timu icio yanyu ya tangatanga itongoretio ni mundu agwita deputy president na nikaga menye murakaru ni we umuthi auma kuu na ndena mwita my brother okogeithia andu ndena mwita na tene marathiega mekirite nguo ibanene no kwaretie mbere yake niego kiaritie mbere yake I agree protocol no gwira agikiugai no ni waiguo haria mugwi ukurongoreirio na to president yarakaritie aika andu ni marakaru nginya Mount Kenya region na marauga atiriri Kimani wa Icung'wa maingirite gikundi-ini kiria kirageria commiserate unity ya ruriri na makauga ati ni mamakite muno ni undu wa leadership ya Kimani wa Icung'wa andu anini youthful leaders ari andu marakoragwo mena a lot of hopes namo ni ura imagine Kimani wa Icung'wa agituika compared na ngati we thiini wa Mount Kenya region atiriri gitonga wana wathikiriria president akiaria ndirigite kumuthikiriria akiaria na maruru maingi uguo na hihi heri kaundu karamuthumbura kana ri ni arona ta tarathikiririo na njira yagirire president ena itumi nyingĩ mũno cia kũmũrakaria na okathi na hetia akĩambĩrĩria kwaria hau ariria Kasarani clip ĩrĩa njiguire rĩ augire kwaria na Gĩkũyũ aya okay aya maigua uguo ndirauga koguo andu aria akurakarĩtio nao matima kundu kungi mauma hau koguo ndagatwete ndaramenya no rakarĩtie mundu gwitwo president andu aria murakarĩtio muma gĩkainĩ kĩruku andu aya Icung'wa na mutongoria wao ri consistently nima contradicted president tondu ria president riria okire na toria erashi mheshimiwa arauga ri akiuga atiriri uyu ni tukurehe bururi na andu a ODM ri magitikirira nao na baba no andu aya tanga ri ni mareganire no horo koguo it's like matira trust you matitikitie judgment ya president magakinya kumwagira gitio in a way such that tali andu opposition koni andu a ODM turagira president gitio ri twina right we have a right to tutia muthurire atutia mwendaga ona tutiona ona kumwenda riu ri andu aria mamwendete ri mari a ODM ri kwendethiririo na ki na hinya no riu ri acio mena right ya kwagira no aya ri tori ugire ri mathurirwo courtesy of him yes koguo mundu the first reference point new na matigitwa ati ni aritu ati uriri Uhuru agoka kumera ati uyu ati tuguthiu ati mokemerwo individually they should no magiro korwo makiona the signs of the times no magiro korwo makimenya uria president arenda na kuria arenda gutwara acuri tereke kumenya kwenda kinyero itete njira yake no ndu uri ungi very important na jiguire na ndetekanirie na president no ndu kaigite igwa akiaria horo mwega umuthe ni jiguire mugambo mwega auga ati bururi uyu andu othe haria maigue mari safe na makwenda gutiga twike ati andu amwe bururi gicunje kia bururi uyu kiri kiao ati andu aria mari kuu na katase gomaniro kurwa gitonga njugi atiriri Kiririmbi kire mwirigite kuthi kundu gwitwa Eldoret nigi atubingurire maitho muno tondu no Eldoret maugire atirira kwina Kikuyu A na Kikuyu B andu ni Rift Valley ri ni undu wa siasa cirakoragwo igi propagate ni andu matangatanga maraiguaga as if they are not part of the Kenyan nation magaikorwo mena guoya mwingi makauga atiriri nyumba emenyagwo ni murari riu president ekugereria kumaba assurance tondu aya maragereria kuga atiriri jokio undu tondu twiri wa gweta na nyambe he mheshimiwa Elachikanya abege kaundu tondu onawe ni ugithikiriria clip yo na ndaguthakira ringi no amithikiriria hii ni kingi gituma wecirie president ena maruru ma muthemba ucio president ena maruru ni undu wa maundu meritu ati aguka na akaria kahora wa mbere tigo umuthi akauga nie ndamuthaitha andu aitu bururi uyu ni guthi urathiaga
ti wendi wakwa ni ona nyitane na Raila no ni undu wa bururi uyu Nairobi eno murona ni nyonaga mukiaria aria iko central mugage haria mutigukinyanira na gukinyanira eno Nairobi ko mothe mutire handshake guku mugiramenyire guku ithuĩ nĩthuĩ tũmenyaga Kawangware rĩo muonaga andũ mena nyũmba ciao atĩ ũmũthĩ ũyũ no athiĩ etie ciringi yake na gũkũ baba ndogo kũndũ ũngĩthiĩ na mũndũ akwĩre ndekũrĩha rent no ũmũthĩ ũyũ nĩ ara respect na akahe mũndũ mbeca ciake nĩ ũndũ wa handshake njĩraga andũ mwĩtue wega mũrĩ o central no Mombasa icio mũthiaga mũgetua kũu handshake ndĩarutire wĩra mũrĩmenya mũthenya ũmwe atĩ handshake Mombasa ĩyo muonaga na nĩ andũ aitũ makoragwo na biacara na maũndũ marĩa mangĩ handshake nĩ ĩtũmaga ũmũthĩ ũyũ no maingĩre wabici ya governor no mone kaũndũ port na no mathiĩ na mbere na biacara ciao Nairobi no ũguo na njoke rĩu ndĩmũcokie tondũ Jubilee ngwĩciria nĩma andũ monaga twarĩa haro biũ nĩma twarĩa haro nĩkĩo twatwarirwo hegi ici tũthiaga tondũ nginya andũ anyewe matiririkanaga haya no muthenya ũngĩ tũrahoire Jehova na no ithuĩ thĩinĩ ti kũndũ tũtirarũa na Raila tũtirarũa na Jaruo tũrũĩte Gĩkũyũ na Gĩkũyũ wĩyũria atĩrĩrĩ nĩ kuma mĩaka igana Mũgĩkũyũ wanarũa na Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ mũrumanage mũrarumanĩra ũmũthĩ chairman wa budget nĩ arenda njĩre atĩrĩrĩ no mutongoria wa central tũngĩthiĩ na mbere tondũ nĩ tũrenda gwĩka siasa na nĩ twĩciria president nĩ gũthiĩ arathi matirĩ matuonia marũa haro ciao ũkarigwo mũnene wa itũ governor witũ mũnene no thĩinĩ wa timu ĩyo rĩ no gaface mũndũ amwĩre atĩrĩrĩ interest ya rũrĩrĩ nĩyo eno ndenda utanathi hau rĩ na niĩ tondũ ndikwenda kũgoromokerwo nĩ karo wa nyina waku ndĩ mũndũ mwoĩru mũno tondũ na niĩ ndikwenda kũgoromokerwo reke nyambe ndikwenda karo anjĩte mũkora reke twambe tũikĩrie twambe twendie tũcoke gĩko